ria kuona tani moike kumana ogashira gocokerera nikio kumana ogashira gocokerera enderea ndungata ciaku ciaimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera ĩni kumana ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumana ũgocira gũcokerera. Bwana wetu asifiwe. Ngai nĩ mwega. Rĩu mũthenya nĩ ngorete nĩ kũrĩire thimũ kati ũmũthĩ rũcinĩ. Nĩ ũmũthĩ? Nĩ ũmũthĩ. Ndũge tũgeithie na hihi korwo kũrĩ ũndũ ũkwenda gũkiuga. Ũka haha mbere tũgeithie na coke hoera mũhothi. Mwathani agocwo. Nĩ niĩ ngũrĩte thimũ ũmũthĩ. Ndiuma na thimũ ya kuuga ũũru ima thimũ njega. No nĩ mispresent the facts. Ĩtukũ mispresent. Nĩ ngwĩrĩte pastor ndigũka gĩthomo tondũ he handũ ngũthiaga. Na no ndĩrathiĩ ndacoka ndahũra thimũ ndaigua atĩ ona thaa 8 rĩ andũ acio no megũkorwo ho. Nĩ handũ mandatory no megũkorwo ho. Ndakiuga atĩrĩrĩ na ndĩmũhũrire ngamwĩra ndigũka ndaciria ndacoka ndona seek ye what? The kingdom of God. And the rest will follow. Rĩu mama ngĩrĩ ndakiuga kanua kanene na Diana. Nĩkĩo rĩu njokire pastor ndiũkwĩra ũguo nyuma na intention ya gwĩka no rĩrĩa njiguire atĩ ona thaa 7 nĩ megũkorwo ho na thaa 8 rĩ ndakĩũria atĩrĩrĩ ngũgĩthiĩ ndegũthiĩ gĩthomo nĩ maũndũ marĩkũ macio megũtũma njĩke atĩ rĩu ndagĩcenjia kĩrĩa njĩra tondũ na mũndũ aigire ndegũthiĩ kũrĩithia na rĩrĩa gwacokire aikara nyũmba akiuga atĩ nĩahĩtirie nĩguo mwathani oigire aigua kĩrĩithia rĩu na nĩguo njĩkire ndakiuga ndĩona njĩrĩte pastor ndigũka nĩngũthiĩ tondũ ngoro nĩguo ĩranjĩra otherwise nĩ handũ mandatory tũgũthiaga na no ngũgĩthiĩ ona rĩu na ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani kiumia tũtiarĩ na inyuĩ ndokire nĩracereirwo ngĩthiĩ ũkanjereirwo kũu ndiakinyire gĩkinya mũciĩ ngĩona ngĩũka ndahota gũkorwo mũkiuma na ngĩkorwo mũkiuma rĩ kĩu kĩrĩkorwo arĩ ihũra inene mũno kũrĩ niĩ tondũ kiumia kĩgima nĩ ngũigua ndahĩtĩtie mũno koguo ndiagĩũkire otherwise ndĩ mwega Jesũ nĩ mwega nĩ amenyereire na tũgĩe na hinya thĩinĩ wa mwathani tondũ Ngai nĩ egũtũtwara rũgendo nĩ rũritũ no Ngai ena hinya makĩria ma rũgendo rũu koguo tũgĩe na hinya thĩinĩ wa mwathani Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra mbara nĩ ya Ngai mbara ĩno ti itũ we are fighting spiritual war na spiritual war tũtingĩhota kũrũa na thimbũ tũtingĩhota kũrũa na tũnua twitũ atĩ kũrĩa kwanĩrĩra no tũrũire na kĩroho o ta ũrĩa Ngai nĩtwĩrĩte na mwathani agocwo. Mũhoro wa Njikũ twĩna Shiko harĩa ũmũhoere ũgaka. Shiko, come here. Luka is going to pray for you. Shiko. Let's pray. Jehova mwathani tũgũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ nĩ ũtũmenyereire kiumia kĩngĩ na wacoka watwerekeria nyũmba ĩrĩa ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Wa mũthingu nĩ gũtwenda gũtũmire ũtũrehe nyũmba-inĩ yaku no ti wagĩrĩru witũ ti ũthingu witũ kana mawĩra maitũ Ngai no wĩbo twĩkire. Nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku na twakũnenehia Ngai na twoiga nĩwe tũgũtũũrĩra mwathani. Tũteithie Ngai hĩndĩ ciothe o ũrĩa gũkorwo kũhana ũtũtongoragia na ithuĩ tũrĩ tũkũrũmĩrĩra tũtũũre tũrĩ andũ aku na ũtũũre Ngai witũ. Wa mũthingu haha harĩ indo imwe ciarutwo nĩ ndungata ciaku cia kũruta wĩra waku. Tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũcirathima na gũcitheria na nĩgetha ĩtuĩke mbeũ ĩrĩa yahandirwo nini ya karĩtarĩ ĩgĩcoke ĩgĩkũra ĩkĩneneha wĩra ũrĩa ikũruta ũtũũre ũgocithĩtie rĩĩtwa rĩaku na wĩtĩkĩre wa mũthingu andũ aku matũũre marathimĩtwo nĩwe makiumagara na magĩcoka kũrĩa marĩruta aingĩ Ngai ũkamongerera na ũkamathingira marima marĩa caitani angĩũka kũmekĩrĩra Ngai ũkamategũrĩra mĩtego ĩrĩa mangĩgategera Ngai marima marĩa angĩmenjera ũkamathikĩra Ngai. Onake wa Njikũ nĩ twamũhoera Ngai ona ciana iria ingĩ ciũkaga gũkũ wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmagitagĩra hĩndĩ ciothe
riria megũkorwo mena aciari ao na riria me mũciĩ na riria megũka na riria me handũ harĩa marathiĩ thukuru, Ngai mathiũrũrũkagĩrie na thakame yaku, magitagĩre mĩrimũ, magitagĩre mogwati ona maũndũ marĩa mangĩ mothe mangĩbangĩrwo nĩ caitani, makũreke makũre makwendete, makũre magwĩtigĩrĩte Ngai, nakĩo kĩrathimo gĩaku na mĩba yaku ĩtũũre ĩrĩ igũrũ wao, na twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Bwana wetu asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega, wĩna rĩndĩ witũ, Ngai tũmwende na tũmũtũũrĩre. Wa mbere kũrĩ ũndũ Ngai anduta mũnene mũno, rĩu nĩ tũkire tene, tũthomete gĩthomo kĩa mbere, na tũkarĩkia na tũkahotha, nĩgetha ũmũthĩ tũtinahotha ithuĩ tũrĩcitĩkĩrio haha, twathire tene. Na Ngai no mwega maũndũ-inĩ mothe, Mwathani agocwo. Tũkorwo na service igĩrĩ, ĩmwe ĩkambĩrĩria thaa 4 ĩkarĩka thaa 5, ũndũ ũcio ũgakorwo ũrĩ mwega mũno. Mwathani agocwo. Roja nyonire ngiumanire na njĩra thaa nĩ icenjirio, ndĩgĩũkirie tene. No rĩu nĩ wega tondũ ndũnakĩnja tondũ nao kwa ithe nao mokire makore gũtarĩ na mũndũ. Ningĩ kahinda kau gothe maikara nĩ mangĩrigirwo nĩ atĩa. Rĩu ndĩkĩmerire rekei tũgĩthome tũgĩthiĩ na mbere. No kũrĩ ũndũ Ngai anduta mũnene mũno, kwaga gũtuanĩra cira, tondũ nĩngũtuĩte cira Ngai wau nĩkĩ gĩthire na mbere. Ona mũcereirwo ũguo nĩkĩ, nĩnondeana rĩu nĩkĩ, ona gathimũ ũkĩnyanĩka nĩ makĩ. Rĩu ndona ithe wa mũirũ rĩ, rĩu hĩndĩ ĩyo tuma gũkĩgongona-inĩ ithuĩ tũgũthiĩte na mbere mũno, hĩndĩ ĩyo kũhũraga thimũ. Koguo Ngai nĩ mwega, Mwathani agocwo. Reke tũtũũrĩre Ngai arĩ na ithe witũ, tũmwendete na tũmũtungatagĩra nĩ tondũ nĩ mwega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũikara harĩ Ngai. Mwathani agocwo. No ndegwa ũhana atĩa? Haha tũkũhoere. Mwathani agocwo. Arĩ na ithe witũ, tũkwenda kũiga no ndegwa nĩ ekwenda tũmũririkane mũno, nĩgetha Ngai amwĩkĩre hinya, tondũ nĩ akoretwo akĩgera maũndũ-inĩ maritũ, na mahinda marĩa ũmwe witũ aragera maũndũ-inĩ maritũ, maũndũ macio nĩ maritũ mũno. Koguo nyina wa ndegwa Ngai nĩ egwĩkĩra hinya na nĩ egũgũteithia, tũgakũra kũririkana mũno na tũgakũhoera mũno. No Ngai nĩ mwega na nĩ Ngai mũiguana. Ũguo tũkũrũgama na igũrũ arĩ na ithe witũ, twoe moko maitũ na igũrũ mbere ya Ngai, nĩguo ũndũ nyina wa ndegwa kana nyina wa ndegwa Pastor Maina no gũtũtongoria na mahoya maya ma nyina wa ndegwa, na ngĩkũrĩria haha ũguo. Hallelujah. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Rekei twĩre ũndũ Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa nyina wa ndegwa na mũtũũrĩre wake na family yake, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Oh hallelujah. Thank you Jesus. Oh hallelujah. Mwathani tũragũcokeria ngatho ihinda rĩrĩ rĩa mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa wega waku Ngai. Ciugo ciaku iratwĩra gũkena nĩ ũrogeragio akahotana, tondũ arĩkia kũgerio Mwathani noneka nĩ mwĩkindĩru Mwathani, nĩ ũrĩ mũheaga thũmbĩ ĩrĩa wĩrĩire andũ arĩa makwenda Mwathani. Nĩ tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku na ũhoti waku Mwathani, ũrĩa wĩigĩte igũrũ rĩa andũ arĩa Mwathani mwega wĩtĩkĩra. We thank you Lord and we glorify your holy name this time. We worship you, Lord, because of who you are. We worship you, Lord, because of who you are. We want to thank you, my heavenly Father, because of my Father. What you don't know, what we do in more than well. We thank you, Lord. We glorify your holy name. We worship you because of who you are. We worship you because of who you are. Thank you, Lord Jehovah Jireh. We thank you, Lord. We glorify your holy name. I thank you, Lord Jesus. I thank you, Lord Jesus. And I worship you, my Father, because of your goodness. Thank you, Redeemer. I worship you, my Heavenly Father. Thank you, Lord Jesus, so Redeemer. I worship you, my Heavenly Father. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Mwathani tũraũcokeria ngatho ciugo ciaku iratwĩra atĩ ritho rĩaku rĩrorũra thĩ yothe Mwathani,
ũgĩtha mũndũ na mũthingu na ũrĩa ũkwendete Ngai nĩgetha wĩonanie wĩna ũhoti wa gũteithia mũndũ ũcio Mwathani gũikaraga kwĩyamũrĩra na ngoro yake yothe. Mwathani ona nyina wa ndegwa maũndũ marĩa angĩaria na marĩa atangĩaria Mwathani, marĩa angiumbũra na marĩa atangĩumbũra Mwathani. He mũtumia wokire harĩ we Jesũ ehithĩte na hitho nene Mwathani, mĩaka mĩingĩ Mwathani atũraga nyararĩtwo ona atũraga aregetwo Mwathani, ndangĩakuhĩrĩirie athĩnjĩri Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ahana nĩ ũndũ wa thĩna wake Mwathani, no Jesũ nĩonire thĩna wake Mwathani. Mũtumia ũcio atuĩte itua atĩ ingĩhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku Mwathani no kũhona ekũhona Ngai ithe witũ. Nake nyina ndegwa ũguo noguo atuĩte Mwathani, no age ihoya inene angĩhoya Ngai na age hinya mũnene Mwathani wa kwaria maũndũ, ona age ciugo angĩra andũ Ngai ithe witũ, no we nĩ ũramuona Mwathani mwega hitho-inĩ yake Ngai ithe witũ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũrakomiti thĩna Mwathani thĩinĩ wake Mwathani, ihinda rĩrĩa akoretwo akĩgera thĩinĩ warĩo Mwathani nĩ ũkoretwo ũkĩrĩona Ngai ithe witũ. Ciugo ciaku ririkano rĩrĩa atwĩra Mwathani ndũkareka tũgerio na magerio marĩa tũtangĩhota gwĩtiria, but in every temptation you are going to make a way out. Thĩinĩ wa thĩna wake wothe Mwathani mwega you are going to make a way out Mwathani. Wacoka watwĩra maũndũ marĩa matahotekaga nĩ mũndũ nĩ mahotekaga nĩ Ngai. Na ithuĩ nĩ tũragũcokeria ngatho Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa nyina na ndegwa Mwathani, anakwenda anakwĩyamũrĩra, anakua thĩna wa andũ angĩ Mwathani, anakua ruo rwa andũ angĩ Mwathani, andũ angĩ matarĩ na gwa gũkoma kana gwa kũrĩa Mwathani, agakua thĩna wao Mwathani. Ciugo ciaku iratwĩra atĩ ũkĩrĩa nĩ mũndũ ũririkanaga mũndũ ũrĩa mũthĩni tondũ nĩ ũkamũririkana thĩna wake mahinda ma thĩna wake. Ririkana ciĩko nyina na ndegwa aneka Mwathani igũrũ rĩa andũ angĩ maracaya, andũ angĩ mararĩra Mwathani na andũ angĩ mena ruo Mwathani, mũririkane ihinda rĩake Mwathani. Nĩ wega tondũ nĩ ũkũmwĩka wega na nĩ ũkũmũtua Mwathani, na ithuĩ ta andũ aku nĩ tũkũrũgama Ngai ithe witũ. Ciugo ciaku iratwĩra kĩrĩa gĩothe tũkoha gũkũ thĩ ona igũrũ nĩ gĩkohwo Mwathani. Hinya wothe na ũthamaki wothe wa nduma nĩ tũrawoha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani. Mĩbango yothe ya ngoma na ũrĩa ngoma thugundĩte nĩ tũrawoha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Nĩ wega tondũ nĩ ũgarũraga maũndũ me mothe. Ririkana ũrĩa wekire kwa Lazaro Mwathani, kwarĩ na kĩeha Ngai, kĩĩrĩgĩrĩro nĩ gĩathirĩte na ũhoro wothe nĩ wathirĩte Mwathani, no Jesũ ũrĩa warũgamire kũrĩa gũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro ũgĩkĩra kĩĩrĩgĩrĩro. Naguo thĩna ũrĩa naguo Mwathani wĩ wothe Mwathani, you can resurrect her life my heavenly Father with a new testimony in the name of Jesus Christ. Nĩkĩo Mwathani mwĩkĩre ũira mwerũ Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũgwĩka Ngai ithe witũ, na ithuĩ reke tũtuĩke aira a Mwathani mwega maũndũ marĩa mothe ũgwĩka. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wake Ngai, tondũ ũratwĩra in everything we give thanks for this is the will of God in Christ Jesus concerning us. Maũndũ-inĩ me mothe tũkũmenyithagie Mwathani na tũkũrekagĩrĩrie, tondũ ũguo nĩguo ũratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Petũrũ, tũkũrekagĩrĩria maũndũ marĩa mothe tũtangĩkagĩra tondũ nĩ tũrũmbũyagia. Nĩ twakũrekereria ũndũ ũyũ, twakũrekereria ngoro ĩno, twakũrekereria meciria maya, twakũrekereria mwĩrĩ ũyũ, ona mũciĩ wa moro ithe witũ Mwathani, nĩ twakũrekereria harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Reke wĩke ũrĩa Mwathani Ngai thitũ mũndũ aremetwo nĩ gwĩka tondũ we ndũhana ta mũndũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Jesũ mũhonokia twahoya. Amen. Amen. Thank you Jesus. Bwana wetu asifiwe. Atũrĩ mũndũ-inĩ wa mahoya, ũkorwo gĩikaro gĩkĩ hinya no wende mahoya kana no wende gũtwarwo mbere ya Ngai tũrĩ ngwatanĩro nĩ kanitha wa Ngai, oke handũ tũhoe nawe. Korwo no wende tũhoe kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩgũthumbũra mũtũrĩre-inĩ waku, kana kũrĩ ũndũ ũrenda tũhoe, no ũke haha kĩgongona-inĩ tũhoe nawe. Thank you Jesus. Hallelujah. Baba, we nĩ ũtũiguaga rĩrĩa twagũkaĩra na twagwĩta. Ithe witũ ũrĩa twakwĩra nĩ waigua Ngai nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wa mwarĩ wa ithe witũ Ngai. Ithe witũ nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ kumanagia ũmũthĩ Ngai. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ũrĩa ũikarĩte haha na thĩna Ngai, Mwathani onake mũririkane na ũmũteithie. We ũrĩ Ngai mwega, ũrĩ Ngai mũtugi na Ngai mũiguana. Nĩ wega mũthamaki mwega Ngai nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa tũrathiĩ kũigua. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata yaku igĩciara kiugo kĩrĩa Mwathani ũmũhete. Twagũthaitha ũmũteithie na ũmũtungatĩre. Na ithuĩ Mwathani tũkĩigua kiugo kĩa Ngai, twakũthaitha Mwathani ũhingũre matũ maitũ ma ngoro Ngai, nĩgetha kiugo kĩrĩa tũkũigua mũthenya wa ũmũthĩ gĩtũũre thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twagũtĩĩa, nĩ twambararia rĩĩtwa rĩaku, na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mwathani Jesũ nĩkĩo twahoya. Amen. Mwathani arocwo. Ngai wa muoyo amũrathime. Mahinda mega ma kũigua kiugo kĩa Ngai. Kũngĩaga gũcenjia, kũngĩaga ũgarũrũku,
ndahota gũkorwo itarĩ na irio kĩrĩte ciumia igĩrĩ ũguo, na ndakwamba gũthiĩ kũhurũka hanini kana ithatũ ndimenyete wega, ũguo kiumia gĩkĩ gĩroka twahota gũkorwo tũtarĩ hamwe na inyuĩ, ũguo mwanjĩre mũtikarigwo nĩkĩ. Otherwise Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo. Mahinda maya ndungata ya Ngai Pastor Dorcas atũraithia na kiugo kĩa Ngai, ũguo dada karibu. So you want to go with me to Sunday school or you want to stay here? Wow. Mwathani Jesu agocwo. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mũndũ wothe nĩ oire Ngai wake guoko na igũra mwĩre tiga nĩwe Mwathani ingĩrĩkũ. We have all reason kuoya guoko na igũrũ uge tiga nĩwe. Bwana asifiwe. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa ndamenyire atĩ tiga nĩ Ngai ũngĩnjũkĩria hingũre maitho nĩ ndakenire. Amen. Ngĩmenya ti hinya wakwa ona ti tondũ ndĩrakomire ndĩna hinya, ona ti tondũ ndĩrakomire itarĩ mũrwaru, ona ti tondũ ngĩanjia gũkũrana ũhoro ũcio, na noguo ndanjĩrĩirie kũgĩa na ũira. Bwana asifiwe. Ngĩanjia kũgĩa na ũira mwerũ every morning, ngĩkũrana ona ũhoro wa gũthiĩ toro na ciana ciaku na gũkĩra rũcinĩ mũrĩ agima na ciana ciaku ti kawaida. Bwana ainũriwe. Ũhoro ũcio ũkĩngenia mũno mũno mũno. Ti ũmũthĩ, ti ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũracaikaithia andũ, nĩ rĩrĩa Mwathani anjiguũrĩirie ngĩkena. Nĩ maũndũ maingĩ mũno ũngĩũria mũndũ wĩna kĩama, mũndũ ũcio agĩkĩama ngĩkwĩra nĩwe nĩkĩ. Let us say twarie ta andũ marika maitũ rĩrĩa twathomithagia ciana, ũrorio wĩna kĩama na bithi ya gũcokia ciana ta iria wĩnacio ĩrenda 100 na 50 na ndũrĩ, ũkiuga kĩama kĩrĩkũ? No ngĩkũrana ngĩmenya hĩndĩ ciothe ngoragwo na kĩama, na rĩrĩa ndakũrire njũĩ ũguo reke ndĩmwĩre gũtirĩ gwetio bithi ya mbeca irĩkũ kana irĩkũ ngĩaga mbia cia gũthomithia ciana. Ndĩkũmwĩra kaũndũ karĩ ho, ndaigua mahinda iria makiuga atĩ mbeca cigana ũna ngera mũndũ atĩrĩrĩ amba wĩre Ngai ũrenda gũgakorwo muoyo. Mwathani agocwo. Ngera mwana wakwa amba wĩre Ngai ũrenda kwamba gũgakorwo muoyo hĩndĩ ĩyo tũgĩthiĩ kũrĩa bithi, tondũ rĩu no mũhaka nyende ũgakorwo muoyo. Mwana kanjĩra mami ndũngĩnjĩra ũguo, ngamũra ndakwĩra atĩrĩrĩ wĩre Ngai ũrenda gũgakorwo muoyo, ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa ndendete mũno. Inyuothe rĩu tondũ twĩ nyũmba ithuothe, wĩre Ngai mbeca ciaku iria ũrenda nĩ cigana, ũcoke ũmwĩre atĩrĩrĩ na mbeca ici rĩ Mwathani rĩ ũnengere baba na mami. Mwathani agocwo. Ndirĩ ndona andũ me wĩtĩkio ta ciana, tondũ mwana ũcio ahoya mbia icio arenda ineo nyina na ithe. No matter what, ona ũngĩthiĩ wanjie biacara ya kwendia nyeni hau mũrango-inĩ, mwana ũcio no ũkona mbia cia kũmũcokia cukuru. Bwana asifiwe. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngenagĩra kĩndũ gĩtagwo wĩtĩkio. Uga wĩtĩkio. Wĩtĩkio mũtũrĩre-inĩ wa Ngai ũkĩrĩte maũndũ mothe, tondũ nĩguo ũtũtuaga andũ athingu. Nĩ ũndũ wa gũkũrana twĩna Ngai mũnene. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia wĩtagwo nyina wa Diana, na nĩ njũĩ inyuothe nĩ mũmũĩ, okire oigire ciugo, ndiũĩ kana nĩ mwacinyitire wega, iria thĩinĩ wa Roma 8, atĩ maũndũ mothe nĩkĩ nĩ kwa wega kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai. No akĩelaborate ciugo icio na njĩra yatũmire njikare thĩ ndĩcirie mũno, tondũ na niĩ nyendete kiugo kĩu. Ngĩcoka ngĩkũrana kaingĩ ithuĩ ta ahoi Ngai tugaga we are more than conquerors in Christ Jesus. But why do we testify? Most of us to testify rĩrĩa ũtarĩ mũkunye. Ũtarĩ mũkunye nĩ raithi mũno kũwalk. Tarĩa mendete kũhaya makĩwalkaga matekũrũgama. I'm more than a conqueror in Christ Jesus.
are more than a conqueror. But it comes a moment when you just think of what is surrounding you and what you are going through. Okay, we are more than a conqueror. But I thank God because of the love that He has for me and the love that He has for you. Mother ni awosho. Ndakenera Ngai umuthi tondu riria mahoya mekuhitukaga hana meguthia na mbere ni kuwetirwo uhoro wa mangu ni ndungata ya Ngai akihoya na uhoro ucio riria hoire ndoiga thank you mwathani tondu wa confirm githomo gitu kia muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Ni ndoiga na moi Ngai ni oka confirm ra githomo jikirira rwimbo ru nigetha ndonye thiini wa Samuel. Kanitha waku na bururi wothe Mwathani we nowe wari kuo hana mothe nowe uri kuo twagukaira ukionia mesie kanitha waku na bururi wothe awikaira nowe kuri uragerera nwikire kirigiciririe muci waku no kira kira ya family yanyu no kira yumuthiurukite amarwarite murimu wa mangu makia kirigiriro Maria ya makianerera Yesu itoto haleluya emukeona nyakoria negeri na makea ndio magedera no alekuo hana mothe baba no alekuo twagukaira ukeo niemesie kanitha waku na bururi wothe Mwathani we nowe walekuo hana mothe Ngai witu nowe alekuo twagukaira ukeo niemesie kanitha waku na bururi wothe Ono mothe nowe alekuo twagukaira ukionia mesie kanitha waku na bururi wothe Mwathani we nowe alekuo ono mothe nowe alekuo twagukaira ukionia mesie kanitha waku magethie mago magethera no mwa gicoka na thutha kimucokeria ngao gikuonio Mwathani we no walekuo
kuo Odega ibitono yore kuo Era okeo andiamesie Kanida waku na boro iwode Eni magani we nawe wale kuo Anamade no yore kuo Twagoka era okeo andiamesie Kanida waku na boro iwode Mwathani Jesu agocwo. Amen. Kiugo gitu kia muthenya wa muthi gikuma ibuku ria Luka 17. Nitumbure kiugo kia Ngai. Luka 17. No kiugo gitu umuthi gikuma. Hallelujah. Kiugo kiu kiraria undu mwega muno na andu aingi murimu uria waragio thiini wa kiugo kiu ni leprosy niguo witagwo na githungu aria matangikohimoi muno na Gikuyu no na Gikuyu ni murimu witagwo wa mango. Murimu wa mango ni murimu uria uriaga ciara ugagutinia ciara ugagutinia parts ciega ciaku niguo witagwo. Ate murimu ucio wa mango no ugutinie nginya maniuru na matuko mau matene mundu wothe wakoragwo murwaru murimu wa mango aikagio nja ya itura akoragwo aikitio nja ya itura na hindi akoragwo aikitio nja ya itura ni mundu utaraheo onaki utari na kirigiro ndari na kirigiro ringi tondu kwanja ndwitikiritio guikarania na andu anyu. Ndiraciririe hindi ria ndirarorire uhoro wikuo ati watuika ni wahutio ni undu ucio urendwo wiikarie. Muciari wina twana tunini nginya kana karonga agatigithanio na kana kau gugacario uria kungihotekeka kana kau kagie na mundu wa karora gatigakona nyina. Mwathani agocwo. Hindi ria ndainaga rwimbo ruru mwaka uria urathirire to nyimbo ici nyingi ni cia mwaka uria urathirire ni gukira ndakirire ngirorera micii uria tuikaire ngirora uria aciari mahatiririkite ngirora uria ona ciana ihatiririkite niki tondu ari ithe witu gutire mundu ungienda guikara muturire ya muonaga andu magikara gutura gwakwa na gukura gwakwa ne nditha nyingi muno na andu aria manyamarikaga ni maundu maria mamanyamaragia na nikio nie hindi ria ndokire bururi uyu niguo ngwiciragia uhoro ucio ngiuka ni undu wa mbere uria ndarorire guku na ngiona tariguo ndoka ni uhoro wa mahoya na keshas. Bwana asifiwe. Andu maigua ngeria cia kesha umuthi mageciria ndiraria ni undu wa maundu maria mekuo ma murimu uria wikuo. Aca kesha ndamiaririe ndoka Amerika ngiingira mahoya-ini muno ngarora ngona taru Paulo na Sila kuri thita cio tuko ni mohoriragia migwateri njera ngeje kwiriragiria gukoragwo na andu tungihwatha icio cio tuko tuohorithie ciana citu tumohorithie kuria mohetwo ngeje kurora mahoya ma mathaa tondu thiini wa kiugo kia Ngai o ihoya ria ithaa rina ni riri gitumi ngeje kwiriragiria kuona ati kungikorwo turi andu maiganona ni tuko tukiohorithia ngombo andu aria mohetwo ngiririria mahoya. Bwana asifiwe.
na nikiona to muthenie kwa hana ria kurahanire ton tukoretwo na mahatu hoyaga third week of the month atumia aria mariraga na kigi ngianjie kuigua nie ndineririria gukira ki ni nguingira mutambo tondu atumia mangigikira ri acio mariraga na kigi ri kungithia atia tondu Jeremia kenda iratwira ati Jeremia akirwo athie acarie atumia aria mariraga na kigi na to mutumia oro uguo ni atumia aria mena skills ni kuga atiriri uikarite handu ukerorera ukona uria guikaire tori umuthi wiciani ndungitikirio gutheca mundu cindano ono kono uhote gutheca ungitheca mundu no menyo we no wathecire mundu na thia kwirite ati theca mundu cindano no kugio gwati ithe tutire na nathi guku twina ndo nathi guku eni nade gwokire hau ithe tiguo ciana no wathece mundu cindano na mungikona nake no witanire okoro gutima nathi ungi na we ndurahota kumutheca uke uteithio ni nathi ungi no ciana ile mistu no makoma kurigiceirie ona mari 20 tukerwo macario atumia aria mariraga na kigi giuga gwenda ukonde mutumia ucio gwenda ukonde among atumia acio mariraga na kigi acio monaga ciana cia andu aria angi uria iranyamarika acio monaga mecii uria iranyamarika acio monaga bururi uria uranyamarika mahinda maida ndiraragia na murata wakwa ndiramura gukoro murata wakwa tiga igo ikara mukiugaga ate America judgment-ini ni ndirenda mbere ya kiugo kiu kiuge wandike ritwa riaku the high list tondu we America ni kuri mana ni awaco kana tigwa ikanitha neguo hindi ria ndege irahingirwo ona mundu ti milioni erirwo arute agathike nyina akiaga milioni angi mundu ni angiakuire thiri wa milioni aturi arihaga no nene inuka guthika nyina no kwekirwo guo andu makigeria kuga mwiri wigwo nginya ciumia 3 moneka ni mekuona gacira ga guthika nyina ni wendo wa mundu na nyina no makirwo gutiri kwoguo guko turi tuikare tugiukiraga utuku na muthenya kuririra bururi uyu turi na tukire turirire bururi na thio the handu ya ruma na tukire turirire micii mwathani nowe wari kuo hindi wa andu acio marwarite mangu turerwo mari andu 10 na matiari atumia mari arume no Jesu ogwa agicera ni nyendete Jesu tondu hata guku no aracera bwana asifiwe ona riria nyuma hari anja nie ni ngwikiraga hinya ngoiga ati nginyire guku thainya na ndaike imwe toni ndorire tha yako no ndigo ndumwe njui ni ati haha ndi ona koru gutigwikwo mundu ngiuguka riria nyonire ni cia kinya thainya na 39 ningi kinya mucii uko undathimite tondu nie ndokania nawe na tugucoka nawe mwathani agocwo there was no complaint doiga atirire mwathani tuokania nawe na tugucoka nawe na ni undu ucio kirio kundehagira guku ndathimwo no ngurathimwo mwathani agocwo mwathani we nowe wari kuo andu aya tondu aigo marorite mangu na gutari hindi maretikirika mwathani agocwo hari undu ungenagia amen Rekia maitho tondu ni ndirenda kurora no wina kirikano ya tuthomere na Diana tuthomere twandirona wina kirikano ki Minani waji hawi 11 Muliki 19 Now it happened as he went to Jerusalem that he passed through the midst of Samaria and Galilee. Then, as he entered a certain village, they met him 10 men who were lepers, who stood afar off. And they lifted up their voice and said,
Jesus, Master, have mercy on us. So, when he saw them, he said to them, Go show yourself to the priests. And so it was that as they went, they were cleansed. And one of them, when he saw that he was healed, returned and with a loud voice glorified God, and fell down on his face at his feet, giving him thanks, and he was a Samaritan. So Jesus answered unto him, Were there not 10 cleansed? But where are the 9? Were they not any found who returned to give glory to God, except this foreigner? And he said to them, Arise. He said to him, Arise, go your way. Your faith has made you well. Amen. Atiriri cionje cirwarite murimu wa mangu 10 no maroro kona ati ona marero marugamite haraihu na Jesu no makimukaira makimwira Master Mwathani tuigwire tha tuhonie tuigwire tha otoria omwe witu umuthi egikaro giki na kwina undu aretikiria Ngai akamura Mwathani ungiuka kuri ciana ciakwa their lives will never be the same ungiuka Mwathani muci wakwa woka jigwira tha Mwathani gutire kindu Ngai endete ta kuigwa mundu uramwira jigwira tha Mwathani gitumire kimwe tu ya Mwathani akenaga ni kwirwo jigwira tha Mwathani ni tondu mahinda maingi ari ithe witu no uthi kwa mundu anoge Bwana asifiwe no mwete we ihenya inene mathina ore makuhatikite mundu ucio akoro in the midst ya hari ari ndangihota gukwariria ona ndangihota kuhoya nawe no Mwathani ukimwita jigwira tha Mwathani Jesu kigongona kia matuini jigwira tha ati ni aiguaga tondu riria Jesu andu acio mari haraihu nake mamwirire munene witu tuigwire tha ndacirire nao kumoria timurajita munene wanyu munene oriku amerire thiei mukeonanie kuri athinjiri Ngai nao magithie na mari njira-ini o magithie toria ungirwo muthi thiukeonanie kwi muthinjiri Ngai wicirie na muthinjiri Ngai umwe njui ni mutungatiri witu waikinya urare kwa mutungatiri na taru ni kwega to ni gwakigeire tuthimu ukimuhurire umurie we kumutungatiri akwiro na ndire mucie na wiha no aya ni guthie moire ikinya makirorana kwa athinjiri Ngai no mari njira-ini o magithie ni undu wa witikio makihonio mangu makirora mangu ni mwe wari murimu